uhagukuwa ugitiri mwena wa Kabati kaunti ya Murang'a urathio kihanaga tari mutugo ufatie gwitikirika no kuhoteke kwina indo cia thirikari cia security irahuthirwo ni raia through borithi o enyaga. Riu ithio turigagwo kana borithi ino ni irakinyitanira na andu aya tondu ona no tugakirigwo micinga ino ri ikiumaga ku. Ekinaĩ makĩhũthĩra mĩcinga kwagagia mũingĩ ona mũthenya barigici tukahithuria ũrĩa mĩitũ ĩgangaraga ĩkĩnyarira mũingĩ. Hihi mĩcinga ĩno ĩroima kũ? Mũingĩ gũkũ no hahũ guoya na wagagu mũingĩ. Kĩriga arĩ kĩhumo kĩa maya mothe nĩkĩ? OCS wa Kabati ambehere tũrekane gũkũhorahorera. Nyitanĩra na Kimani wa Ngonjiri tũkĩgeria kũhithuria maingĩ megiĩ ũgitĩri mwena ũyũ wa Kabati rũgano-inĩ rwa mbu ya mĩcinga Kabati gũkũ Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ.